Grace Nduta hamwe na Ekũĩrwo angĩ atatũ mekinyirie igoti-inĩ rĩa Milimani ũmũthĩ ciira-inĩ wa ũnyitani mĩgwate ũrĩa ũgũmĩire mũmbunge wa Juja George Koimburi na muoroto wa kũgiria ndagaikio ngono nĩ maabitha a ũgitĩri. Marĩ mbere ya mũcirithania Caroline Nyagũthiĩ Mũgo, ana aya marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 1 o ũmwe kana mbeca baribari ciringi 300,000 o ũmwe. Each respondent shall be released on a bond of 1 million plus one surety of a similar amount. In the alternative, each respondent may be released on a cash bail of 300,000 with 2 contact persons. The respondents are barred from communicating with any of the witnesses, either by themselves, their agents, or their proxies. The respondents will report to the investigating officer weekly or whenever summoned to the police station until the court otherwise directs. And lastly, the prosecution may be at liberty to apply for the cancellation of the bail terms granted to the respondents herein in the event they breach conditions 2 or 3 which are stated herein above. Ana acio mathĩtwo gwĩkinyagia mbere ya abitha ũrĩa ũramathuthuria rita rĩmwe o kiumia. Mwena wa thitango ũkũhoete kwamba kũhingĩra Nduta ihinda rĩa thikũ 14, ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, nao Ekũĩrwo acio angĩ atatũ mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 15. Ciira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 17 mweri ũkĩte wa gatandatũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri.